Basuria kimahura muno metako the UB40. No ahuteirie UB40 ni marokaga. Oh yes. Na ndirakeigua nginya mugathi arari kuo. Nigetho menye igongora riu ritiare inini. Mugathi arari kuo. Gweoka na mbaba. Ona mbaba ni ndiramuonire mbica-ini. Yes. Kumauge nobody can stop reggae. Yaramienda. And it never stop. Oh yes. Turakena mugathi. You know he's a fan of UB40. And ngiwa go because I know. So now you know I know. You know you know. Yes. Now that you know I know, know as well. Yeah, that's a UB40. Mudo. Umario munyinyi. Yani akiugire uguo. Ngone ure. Na igongora riu ritirare hagio ndururu. Ndiana ndaiguire mateni ni mabataranagia maingi. Ngikiona atiriri. Wayacani jione. Na njira nguhiri. It's not your traditional event ya kuingira na njohi igire. Kuingira. Na igire no sinyue. Mundu ri muriare ni murahia ngui 10 na kuu ni regiura ndio we VIP ri ni ukuhia ngui 10 na ke na ithano tigiti rari wa raithi biyo ri no cio wa raithi wa no mundu uraire TV ni nyumba ri nengo ici ithano. Yes. Na nduhetwo kindu kingi ona ki kuu ni kuingira gutheri heke ake na ndigwecio ni riendagio hau murango-ini andu ni marebangite ona aria araigitwo a kuiga ngari ri harari na shuttle buses bathi waiga ngari ukaingira courtesy bus ya utwara nginyoha o haria igongona-ini haria dome ikiigitwo so ndirageria gukwira atiri it was not your average launch. Odoke na gora twekire very outstanding. Nigetho umenye ni amaragithiete ku. Igongona ri the main act. Riu uria wi no horo. Igetio UB40. Maraingĩria stage kindu thaa 3 na kindu. Igikinya thaa 5 ni marainite na makarikia no horo ucio gathira. Ate? Yes. Igikinya thaa 5. Cio tuku. Igikinya thaa 5 cio tuku ri. Ngo ciaku 15 ni irakwetwo ciarutithio wira na igathira. Thaa 5 cio tuku. Yes. Riu meciria mako marahura ri. Samido ni ata ni igongona Dragon. Arehi andu ngui 10. Ngiri 10. Atondo Samido no okirwo na riirui. Okihurwo. Aine thaa 3 thaa 4 athie. Atigi andu magika atia. You see, for one, gatha riu kauga thaa 4 guka thaa 5 na nuthu hau Ni uguo. kwa andu maingi. Hau na andu maingira ya ndasi. Makamba kwa njira kwa kugeithania. Makiguthaga cia kwihura thoni ni getha athie stage arute minyonyo. Ucoke we thaa 5 ni hindi urauma. Ati ni marikio ku mundu riu ainukire mutumia mwe ni magwa Samido twakena. Ni thaa 5 na 42. Ndasi ya ngiri 10 Samido ni turutwo hau ni riua. Ni woine ongauke. Kana thauti ure. Yes, woine ringi na waikara ngo-ine ringi. Thaa 5 ti no arikia ndumu. Na tuhite ngui 10. Ngiri 10 no bati uthie metha kwa metha ukiinagira andu. No kageithia o mundu na guoko. Yes, no ke introduce formally. Ginya rank yaku ya ovori. Thaa 5. Thaa 5 na ndomba ni maiko makinyite ndasi-ini. Thaa 5 na kigia ni akoragwo kiri. Nigetha okia-ine. Thank you so much. Thank you. That was a really good party. I really enjoyed myself. That was good reggae. UB40 anytime, man. Let's do this some other time, man. I think we gotta go.
Thi hore andu rege kayore te password yake andu rege kayore. Haithano athi. Ucio murango ndungitu. Ndungimo ucio murango. Wewe rudi uimbe. Ni nini? Tumelipa. Wewe unaenda wapi? Hivi ndio mnaibia watu pesa hata kwa serikali. Rudi stage. Atari ukejo kisangla. Afage comedy night. Aligia joke igiri. Haithano athi nando ni mahete ngiri 5. Ungicoka kaboci cokere. Coko tuthekie nginya haria turi onuo kwa mani uruthome. Ndoke twetie mbere ciothe coke twegere kenda ikaigere uthii. Kau nĩ gũtũkua atĩa? Ni ututhekie. Joku ciaku ciathira ututhe cia ngoni. Cia ngoni ciathira utambĩrĩre ciakie Ngai. Ciakie Ngai ciathira urecia Jonathani. Ucoke uthie nginyagia mweka tene na wanda huru tutingire ya 10 utu twara nginya memory-ini we Haithano ati wiri andu umwe thengio muno ciana cia Ngai yetagwo Samido na ndumo ni ya githira thengio muno ni guka karwara Ithano na gwina rio we. We ndogara yoro ako yinya iwa ukole tata jinyo. Oinete agiriti. Oinete agiri. Aturete 10. Wena agiri nyanya. Monu enyo zwaku. Anakula Samido. No na mzuva ndinete. Tagora ngiri ya kwenyanya oine nginya haria turiuga stop. Acho marari okay. Marainuka. Oh yes. Ithano mundu arainuka. Yes. Na uma ndaci. Ndio. Na ni ndaci yete iwe kaniro ne karihio. And they were okay. Okay. Thine ithatu. Etha kera na 30 na 4.